Ruthengio muno ni ona mundu gwitwo wa mari wa iria-ini kaga ona akiakauga ndatigetwo na thutha tutwaranite ikinya gwa ikinya mitambo-ini ya Muoroto FM mugambo wa ma nie njitagwo Njogua Njoroge na Nyawira nina ningetwo Henry Kissinger na ningetwo Mukuhi wa Maina na rucini ruru turacemania thiini wa tabarira ya ndama njeru bururi wina kimako kinene makiria ni undu wa miri iria ikoretwo ikirutwo kware-ini imwe kuria itura ria Kware undu uria ugegetie akenya ona ukagegia honge cia ugitiri ikirigwo onacio niki kirathie na mbere. Mheshimiwa Njogua Njoroge na mundu gwitwo Mukuhi wa Maina giko kiria kirahanika kuria kundu gugwitwo Mukuru kana mbica iria iyumiritie ni mbica ironeka ni kaundu gakoretwo gagikwo either ni group ya andu kana mundu kuringana na miohere ya miri no irathi na mbere na kurutwo na ni ukuririkana o mwaka uyu ni tukoretwo twina cases nyingi muno cia airetu gukorwo magikinyitwo makiuragwo na njira ya kiriga na mbica ĩrĩa ĩrarehe kuona atĩ nĩ kaũndũ gakoretwo ge gabange nĩ kuona atĩ mĩrĩ ĩno yothe nĩ ya airĩtu mũgarũ na ũrĩa andũ angĩ marakorwo makiuga atĩ no ũkorwo nĩ ũhoro wĩgĩmaine na maũndũ ma mĩrũrũngano no rĩrĩa yatuĩka atĩ nĩ mĩrĩ ya airĩtu na mena mĩaka ĩrĩa ĩroretwo tondũ nĩ ĩrakĩrĩkana nĩ mĩaka 18 nginyagia mĩaka 30 ĩkoneka nĩ kaũndũ gakoretwo gagĩgĩthiĩ na mbere na gagĩbangwo na njĩra nĩ mũndũ na aramenya ũrĩa areka. Njogua Njoroge na Kissinger ikuũ icio nĩ ũndũ wa kĩeha kĩingĩ mũno makĩria atĩ ũhoro ũyũ ũrahanĩka ti andũ araihu mũno na station ya maabitha a borithi kũrĩa mwena wa Kwale ciũria nyingĩ ciakorwo cikĩyumĩria hihi maabitha arĩa marĩ kũrĩa mwena wa Kwale ũhoro wothe ũrahanĩka matarĩ na ũmenyo wa ndeto ĩno na waigua andũ kũrĩa makĩrĩ magakiuga ti rĩa mbere andũ kũrutwo thĩinĩ wa Kwale ĩno kana thĩinĩ wa kĩara gĩkĩ koguo nĩ tondũ kana nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere hau gabere na no muthenya wa DCI Amina akiuga ni marakorwo makĩrora theories hihi iria igĩkorwo irehete ikuũ ici kũrĩa mwena wa Kwale na magana makorwo magĩthuthuria kana nĩ wĩtĩkio mogomu kana nĩ arigitani atuga nĩ koko nĩ arigitani maigĩrĩra ndeto nĩ yothe Njogua Njoroge na Kissinger yothe kĩũria kĩnene rĩu ĩkĩrĩ moko-inĩ ma maabitha a ũthuthuria makorwo makĩgeria kũrehe kĩrĩa gĩtwo ũtheri wegemera na ndeto ĩno ikuũ kũrĩa mwena wa Kwale ũririkane wega ikuũ ciũkĩte o rĩrĩ kwĩna maũndũ maingĩ amwe makiuga tondũ ningĩ itangĩenda Njogua Njoroge na Kissinger nĩ andũ take advantage na ũhoro wegemere ũhoro wa mĩrũrũngano kwĩrwo hihi tokorwo aya nĩ mũragwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano magĩtwo kũrĩa mwena wa Kwale reke maabitha a DCI na maabitha a borithi marute wĩra wao. Na nĩ ngwĩtĩkania nawe Mukuhi atĩ nĩ ũndũ wa kĩeha kĩnene makĩria very selfish ona ningĩ evil makiria ona ningĩ desperation nene rĩrĩa mũndũ ekũgeria kũingĩria ũteti thĩinĩ wa ikuũ ta ici ũragani ta ũyũ ũkageria kũnyitithania ndeto ĩno ya ũragani ũyũ ũkoretwo ũgĩkĩka kuria mwena wa Kwale nigetha wone mileage kĩũteti wĩ mũndũ desperate muno na no tũgũkorwo ona nĩ ngũria raia a mwena ũcio manengere borithi mweke nigetha ndeto ĩno ĩkorwo ĩgĩkinyĩra tondũ no tũmĩtue ũndũ wa kĩũteti nake mũragani ũcio nĩ angĩ arathĩnja kahinda-inĩ gaka mũragani ũcio nĩ angĩ aroha na mĩnyore ĩyo aroha kahinda-inĩ gaka mũndũ ũgwĩtwo Kissinger na koguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrora tũmenye atĩ ũũ nĩ ũndũ wa kũmakania nĩ ũndũ wa gwĩkĩra guoya tondu mundu ũyũ ndarĩ aramenyekana kana andũ matirĩ maramenyekana muoroto wao no makoya icunjĩ icio imwe ikeherio icunjĩ ingĩ ikeherio makoha mũndũ na njĩra ĩhanaine na mĩrĩ ĩno ĩratuĩka nĩ ĩna various stages ya decomposition ũguo nĩ kuga aya maroragwo mũthĩ aya angĩ makoragwo mũthenya ũyũ ũngĩ aya angĩ makoragwo mũthenya ũyũ ũngĩ koguo nĩ ndeto ĩtagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo ũteti nĩ ndeto yagĩrĩirwo nĩ gũtũmakia ithuothe na ndeto ĩrĩa tũngĩũria maabica a borithi maguthũke ihenya matigĩrĩre atĩ ti itherũ kũna nĩ makinya at the bottom of this. Mĩario ĩracemanio kũna nĩ thaa cigana Mukuhi? Tuingie na ĩno ngathie rĩera-inĩ mathaa ma thaa cia rũcinĩ Njogua Njoroge na Kissinger ngaikia maitho makwa ngaikĩka biũ ngamũrĩka ũguo hati handũ nguonete handũ mĩario ĩno ĩrakorwo ĩkĩrĩkana harĩa megũkorwo magĩtabania mũthenya ũmũthĩ na nĩ mĩario ĩrĩa yũkĩte kiumia kĩhĩtũku hĩndĩ ĩrĩa Raila Odinga na President Daktari William Ruto monekanire me hamwe na makĩonekana nĩ atongoria mararia na muonere ũmwe ndagĩka ĩno Njogua Njoroge na Kissinger
Raila Odinga ahana ta kiura ruga tondu ni akirugite ndeto iria aririe muthenya uria mena president Dr. William Ruto na mamokete thutha wa atongoria amwe kuri Azimio ukuru makiregana miario ino kana iuma ya mbere muthenya umuthi na ni miario president aragitetie ukiria ukurehe kindu getwo kuhoreria maundu marakirwo ma Gen Z na mateta maria a Kenya makote na utetea thirikari yake na ni kiume kira Njugua Njoguna Kisija president ene hinde rito muno makiria na gatheti ya muthenya umuthi ni ruga president kiume giki ni kiume kirito hariwe hari gutigirira ni akora kimurika thirikari yake ona ko baduru yake njeru ya ma minister koguo Njugua Njoguna no maito twako tukimurika uguo tumenye kana miario ni guthina mbere kana ni haraganite ngwiciria na ngwitikania nawe hau mukuhi ati ena kiumia kirito muno makiria hari mwathanire wake thini wa bururi wa Kenya no kuri ona ateti marakungia wenji no kuri tondu horo wigimaine na miario ni kurehe urumwe tu na bururi tuhote gukorwo tugikinyukia bururi na njira ria yagireire na kihonia kionekane na niguo maundu makorwo magicoka nomo no nirona kwina ateti amwe marageria gucuhirira kuria marona ati kwina mweke uronekana ta uraria ungirora miario ria rario ni mundu ugwitwo Kalonzo Musyoka itweka ni gutaukwo ragitaukwo akamenya mundu ugwitwo Baba no urigunika muico na njira ria nene we aritigwo arinja kona kabande hocie hari andu megwitwo Gen Zs na nikio raigua kiuga andu marenda actions matirenda miario no gutire hindi action cingionekana gutari miario no nginyagia president akorwo agikara thi na ningi mundu ugwitwo Mukuhi na Njogu ona mundu agetanuka irio ni ambaga guciaka mweke ga kwamba kumeria koguo na Gen Zs ona makihe thirikari ikinya kaundu karia gakinyukio gagatuika ati ni gamba gakinyanira angikorwo hari andu marageretie ku take advantage ya Gen Z mwete Kalonzo Musyoka mundu ugwitwo Eugene Wamalwa na Jeremiah Kioni mara karo ina mara marageria go take advantage marenda gutwika face ya andu aya no nayo Gen Z ina mitaratara yao ina meciria mao na ni nyonire mundu ugwitwo Eugene Wamalwa akiaria muthenya wa ira akiuga ati position ya Gen Z ati Ruto must go the solution of parliament marenda kuonitwa na tu na tito droga tutire raciari uria kwagirirwo ni gwika angikorwo ni kuri miario na nie ni ndakwirire last week kwari Friday undu itoe ndiendaga kuregana naguo kana gwitikania naguo tondu ndie ndiramenya ni aya meguka thiini wa miario ino ndie ndiramenya kuria miario ino gukorwo ikiaririo ndie ndiramenya agenda ya miario ino na riria ndeto riuka na kuonekana ti theru kuna ni uhoro wa ma ni uhoro wigie raia ni uhoro wigie guthondeka weru bururi wa Kenya uguo niguo tungimenya miario ino ni gukorwo igiteithia bururi no riu kainda-ini gaka kuri andu aya megwitwo Kalonzo Musyoka na ngwiciria ni marahotire kugucia baba ni mamwirite ati uria Gen Z rathie Mheshimiwa Ruto ni akuinuka na inuka ni ithio tukuingira itiro-ini mana hitie rero magirira mundu erona guoko gugicuha uguo kona uru ni gukugwa riu mata orokainda-ini kau nake Mheshimiwa Ruto na Mheshimiwa Gachagua maracokia ito bromance brother gukinyaga handu hakuga riu ni abotire we marakira makerana kabro aje ona ena meminathia na mbere ukena deputy president Rigathi Gachagua na ndege ya Air Force akorwo te duare ku duare no arutete statement duare mono riku anyway ngai tore atuteithie bururi hitu rugame na muingi wa bururi uyu ukorwo ati ti theru kuna ni urateithika na mathina mari mbere itu mathire